Uko hara Mathare no ya. Mathare. Wananchi tuge mujumbe arwara. Ne athie thibitari ya igicagi. Maria mekuo na maria meguka. Senate iraona te kunino. Na ni makuri andu mendaga kuraga Senate. Nyambe juge ndi ndandikira president. Ndi ndandikira ona ingimenya uri andikira. Murikihirio tha thayo o ndumwe na wendani. Sesheni ya Inooro TV. Nde mugiterane ngai ona ni ndi mwega niguo na ngakiroka nigetha tugetungatire muingi tondu wira itu ni wotungata na tukera mwiroreri wa Inooro TV hara hothe karibu sana ni watafare na Inooro Ruciini yangienda gutwariria na njira iriku he na Facebook page ya Inooro TV niguo Facebook page yakwa ngithi ho ni kungora ona ndio ni kuri ndangi mageragira nginya Instagram ona kuri mathia Twitter ona ni kuri namba itu ya SMS ya Kawaru na ni kuri namba itu ya SMS ya studio na 2488. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega gagithori to gakoiga rucio kabisa. Kesho ni Friday rucio ni Friday na umuthi ndona Kimuri wena mheshimiwa Kigo wa Njenga na mundu reto Robert Kamwara ndacoka ndona urandehera ndagitari nduri na itheru umuthi turarora horo wa thogora wa muture tukona ndagitari Susan ndagitari Susan Mambo na twina ndagitari Gikonyo ndagitari Dan Gikonyo ni wa kuria Karen Hospital tukorora tukirora horo wa thogora wa urigitani uria thite wongererekete thogora wa urigitani kuko tukona ndagitari eri umwe ni kuma thirikari na umwe ni kuma private tondu thogora wa kamaureke ngwire if there is something that is bothering Kenyans ni kurigwo megwikatia nundu wa harambe iria cimangetheire mo kana mbiri iria mangetheire cia thibitari amwe endo ni makuire na amwe mari thibitari kana amwe macuritie taito na ni twena ndagitari Paul Kefisho correct wa guthomera professor wa Kiri QBE that's my friend HSC nitoragia nake muno na ni animentaga Kamau gwiciria in my afterlife ndio afterlife kana miaka yokari nigenda ukoragwo ngiariria andu maundu megi uhoro wa muikarire wewe professor Kefisho niageragia kunyonia gacira gathiaga ona tondu muthenya wa budget ni eguka tucire na ndaikia maitho ngathiti the Standard ndirona budget ile guthomwo muthiri ni nditu ni yongererekete na bilioni 200 ukiringithania na mwaka muthiru tondu minister wa kigena Ukuru ya Tani eguthoma budget ya 3.3 trillion shillings no kuratanywa atiriri ati kwena miradi minene muno ire rafatara mbeca kurika githitiguo ni gukire na mbeca nyingi cia ateti aria makirihagwo magikieherera na maundu mau marekeka orere garama ya uturo iguru muno na orere bururi wena mathire correct kiuria ni riri ni ekureka tuhumuke tukuhumukira ha ataramu marauga hatire handu murahumukira atire ihumuka rigukorwo ho ni kurito tondu no nginya thirikari ndiri kundu kungerutaga mbia thirikari ta mbia mihuko-ini ya Kenya niguo na either nigethe hote kuruta wira ucio ule kwagirire ri no nginya either tunyitanyitie muthiori kana tuongerere magoti niguo anyway nake he mundu reto Mr Fixit na reto Mr Fixit ndakwete kiambune kuri mundu reto Mr Fixit John Mugweri na ni umwe wale marenda senate ri kule Kiambu mena mundu gwitwo Gicero na marari na ngi itaramenya ni
nä rä twa rä u fixit ndaririkana rä a må gwe Mr. Fixit rä u Raila nä arä må ndå wake the new Mr. Fixit aretwo atä a aretwo Raphael Tuju yes no gukorwo ari executive director kuria kwa Azimio la Umoja One Kenya arikoragwo hana tariri no menya ni arutaira muno kuria kwa Jubilee correct marutaira na President Uhuru Kenyatta riu ninge nioka mwena uyu wa Raila ariko ta darasha aroneka tiri aroneka agithia gikuraga in stature both in stature na bado ginya kiwira tondu no arikana ari mubunge wa Rienda agicoka ari minister wa information tondu ari journalist by the ungiathire KBC tene ya thana ni ungiamukorire haya riu acoka ningi atuika SG wa kiama kia mama makoro mena olo head mari na olo orono mundu wetagwo speaker ona kuria mama makoro uguo metie ni macoka moka Jubilee anti deka Jubilee ya kinyaga combere riu ninge athie etwo aheo wira wa guthondeka kiama kia kana mubango wa Azimio neguo haya ninge ni turerwa atiriri guku Central kana Mount Kenya turiganwo ni number 2 kana to nginya yuke guku neguo turerwo tondu tukorwo na running mate Azimio ndikuhe number 2 kana running mate kuria Mount Kenya tondu Kalonzo ni amikitie muhuko data governor wa Gogoyo muthi ne guruta statement Kalonzo araiga atiriri ona tivata utire tukereria maundu obvious hende ru araroro ekonania tigiti wa running mate dena guo maundu tigiti wa running mate muhuko haya he mutumia ore gwitwo Fidel Masho maumawe ni arakanire kutorwo kwina ndito iria imagira ati nitakuringiririo araringiririo kana gutindikirerio arenge njwire yake atimie njwire yake iria ya dread joy tigotindikirerio ni worendeire gathiti ya Daily Nation turerwo maundu maria Raila na Ruto mareka tondu nio matongoretie githurano giki by the way tumenyerie neme citu president uri oroka ritwa reke rigakona ara no yoguo president uri oroka ritwa reke ni rigakorwo na ara na korwa Ruto kana Raila hatire na ara ciere ni ara niguo ndiugaga ni kwaji kumenyeria ara rurimi rwakwa ni rukwaji kumenyera ara riu mareka uguo ni mari andu wao na ti uru njeroga mundu kona andu ake niguo riu mageka mathabu gatiriri riu mundu wakwa ri kweri we ni gugikia nomination ugathio asha ndureke ni ngune gatigiti reke tucirage kukungi kingerage kaina kana mundu ramurashidana nake ndimwariria akweherere Deputy President William Ruto kiama giake kia UDA ri ni hotete kuiguithia andu na makeherera governor Mūthī wa kuria Nyeri Mūthī wa Kahiga ndarashidana na mundu tigiti wa UDA kirio fasi marara akane tigiti wa UDA kuria Kakamega governor acio genea hena Steve Lelengwe uno wa Samburu Leno Kulal kale kuri kerari ketamshia keigire tatigane ngukwira Moses Leno Kulal no amuririka no reverika kuhurona tatha haya Josh Maangire uyu aragothi kurugama senate kuria Githii haya hena Patrick Olentutu une marai no arikana nitonie makiariririo othe na maraiguana kuria Naroko Ezekiel Mashoguri ucio kurugama giteke ngucio maraiguanira na Maangi Maangi athie senator Mashogu arugame governor Githii na UDA haya tuthi kwa mwena wa Azimio Anyangi Nyong'o ri aranengerwo wa Githumo no kuari kwanja no kuari arendwa atetere kwina ndingi muno marenda giturwa kiu umwari nginya sister ya Raila Odinga James Orengo ri aranengerwo wa Siaya kuu niko kurari na gathina no arikana kuri na mundu retagwo Nicholas Gumbo nginya araumururuka mena mundu to Owino ria wari police spokesman marugame na kema ka UDM na kurati kema ka UDM ri nikireheririe tigiti acio ni nacio Ruko Gorengo niwe murata wa Raila Odinga ndogerekia andu aku haya hena Abdulmad Nasir ni kuria Mombasa oni mobuga wa Mvita niguo uyo atomato hererio Shahbal murata wako Shahbal Gladys Wangari niwe wina tigiti wa Homa Bay guko no aririkana kwena mudreto Kidero uria wari governor wa tene wa Nairobi ucio no kunuguna riu aranuguna riu araigatie kurugama independent ni arugame tu ni agithurwo haya Ochilo ayako no urikane hindu yengi ni kwari na gathina mena riri mena mundu gwitwo ukutho bado uyu araneirwo wa Migori
no kurugama miguri aya si barati MP wago kutore dagureti no thire na akerana iro akurugama kuri akisi ni tondu James Ongwae ni ararikia tamu ciake igiri okay ndugerekia andu akunjoroge twariye ma ai onani tage kurekia muda ba kurora andu ake ni loyalty faithfulness fidelity dona ndugerekia andu akwa riu hego thiatia riu ndina ndiriri tareke guhe a particular an example nigetha ngweherere kama uri tondu no ajira ngweherere ri na ni ringi ndajiriwe ka campaign yakwa ta 3 years ago no we niwe popular dirarega no ni ndajiriwe ka campaign yakwa ni ngoretwo ngigira ngoro-ini cia andu kijaro njaro na ni invested time yakwa timu ciakwa cia campaign na ngeka nginya imenyithia na ngakoragwo ngithii micemani tuko nginya kundu gwakwa ndironeka ungitua kundiho ngindiha ki no tuikare thi tugarigwe ka mathabu macio oko ni milioni 50 tume quantify tume he ithabu no tukuhe mbeca kana weterere tuingira tugakuhe wira no tukurihe garama yaku ire mbeca ire uhuthirite kana weterere twaingira ri tugwathere wira na twethere andu aku wira kana watugia muno ri tuhuthere githuri tugucia gabairo aya ndio Kamau tugucamania ndarikia mohoro asante kama noneka hida uthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Ministry ya Githomo niyo ikugunika na kigina kiria kinene budget ni ya mwaka uyu iria rathomwo umuthi. Thirikari ikiuga ati ni kurumirira wongerereku wa arutwo cukuru-ini cia muthingi, secondary na kothi cia moko na ukinyaniria wa mutaratara mweru wa githomo. Honge ingi iragunika makiria ni rwa miako ya mabarabara na urumwe wa kimabũrũri riri urimi na wonjoria igairwo kigina kiria kinini. Harun Njoroge wa Maina no ri no horo cio makiria. Miarahuko ya muthenya wa aramithi niguo minista wa kigina Ukur Atani aratemania bajeti ya bururi ya mwaka wa 2022-2023 iria iguthomwo mieri iri mbere ni undu wa urugari wa uteti na githurano kinene kia mweri wa kanana. Yatani arathoma bajeti ya shiringi trilioni 3.3 trilioni 2 igithie kuri ruhonge rwa wathani, bilioni 38 igithie kuri bunge, bilioni 18 ikigairwo ruhonge rwa magoti, thirikari cia kaunti ikigairwo shiringi bilioni 370. Honge-ini cia thirikari ruhonge rwa githomo rugairwo shiringi bilioni 522, thirikari ikiuga ici ni cia kurugamirira wongerereku wa arutwo cukuru-ini cia muthingi, secondary na cia mathomo ma kothi cia moko, miako ya irathi cia CBC, ukinyaniria wa CBC hamwe na kuongerera arutani ni undu wa CBC. Ruhonge rwa hinya uria tuhuthagira na miako na ruo ruragairwo shiringi bilioni 369 ni undu wa gwaka kilomita 4,500 cia barabara, kuongerera thitima na gutambiria a Kenya 750, kwaramia iharo cia ndege hamwe na gutambia na kuongerera hinya wa ukinyaniria wa internet. Unyitaniri wa kimabũrũri uthukiirwo shiringi bilioni 347, wathani na kihoto igithukirwo shiringi bilioni 231, riri ugitiri ugairwo shiringi bilioni 203 niguo kuhotithia ukinyaniria wa tabarĩra cia itugi 4 cia thirikari na kuhurana na utoi, dawa cia kurefia, uhorania wa mbeca, wikinaĩ wa nenda-ini na mangĩ. Ugima wa mwiri ugairwo shiringi bilioni 126 cia guteithĩrĩria gutambia ugima wa mwiri wa ciana nini, uthuthuria wa mirimu na science kuhetukira KEMRI na ukinyaniria wa urigiti guothe bũrũri-inĩ UHC.
kigina kia andu aria mari mawathe na aria akuru na ciana cia ndigwa kuhurana na uruithia wa airitu, guteithurana mbara cia kimucie, mbeca cia ambunge a kaunti na mbeca cia atumia o hamwe na cia mbeu njithi igairwo ciringi bilioni 72 riri urimi na ukuria wa matura, uheani wa taito milioni 1,100,000, kuhe andu 30,000 cikaro, kunyihiria arimi milioni 1,800,000 thogora wa mbegu, na kuhe arimi 688 mbeu na indo cia urimi igairwo ciringi bilioni 63 na kururumukia wonjoria wa bururi thutha wa murimu wa COVID-19, guteithia kwendia maciaro ma Kenya nja ya bururi, ugendi, unyitaniri gitaru-ini kia Afrika ya irathiro na mangi, nacio igairwo ciringi bilioni 24. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre nĩguo Akenya aingĩ marehoka atĩ Minister wa Kĩgĩna Ukur Yatani nĩ akũrora agĩthoma budget ya mũico ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Mũhuko wa aingĩ nĩ atĩ thirikari cia kaunti nĩ cikũhanyũkĩrio igai rĩacio nĩguo cihote gũkinyanĩria motungata ma bata ta kwagĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akenya kundu gutiganite metereire na matanya ma ikiro itiganite maundu maria bajeti iria nene muno guthomwo guku bururi-ini igakorwo ikuite. Bajeti ino irathondekwo ihinda riri ni irongorerie makiria muno project icio irathi na mbere thaa ici iria itari irarika nigetha munene wa bururi akorwo akihakikisha ona auma thiini wa gite project icio ni gukorwo igithii na mbere na irike na ni tondu maundu maria mambĩrĩirio nĩ thirikari ĩmwe nĩ mekũbatara kũheo mbeca ya kũigana kũrĩkĩra thĩinĩ wa thirikari oro ũyũ. Akenya aingĩ marenda kĩgĩna gĩa kaunti gĩkĩrĩrwo nĩguo thirikari cia matũra cihote gũkinyanĩria maũndũ ma bata kwa mũhiano rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gĩtũma mbeca thĩinĩ wa thirikari cia ugatuzi devolution nĩgetha maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matige gũcoka gũkwama, tondũ thikũ ici maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ marakwama mũno ona ndawa kwaga thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ gũkorwo atĩ mbeca itirarekererio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na bei ya mutu na bei ya basic needs ta mutu na indo iria tũtũmagĩra nyũmba ĩthiĩ thĩ, na nĩ tũĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa legacy, nĩ tondũ nĩ arenda gũtiga legacy, nĩ agwĩkĩra mbeca kũrĩ projects infrastructure tũrĩa tũronire barabara ĩno yake no mbeca icio cikorwo cirĩ ho. Na kuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari marauga no mende ũrĩmi ũrorwo na njĩra ya mwanya na mũno ũrĩmi wa macani na kahũa. So far ithe irutĩte rĩti ya kahũa nĩ tuonete mbeca itiroka ũru, koguo twĩna high hopes, no ndĩgwĩciria budget ya rũciũ ko bandu irabutania na rĩti ithi kuma ndai. Korwo budget ya rũciũ no ĩthomwo mũndũ mũrĩmi wa kahũa egũteithĩka na wa macani no ũkorwo kũrĩ wega, tondũ acio nĩmo maũndũ merĩ marĩa makorwo manyitĩrĩire ikonomi ya mwena ũyũ. Thengia ya ũguo andũ aingĩ marenda thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre nĩ ũkoretwo igũrũ mũno, korwo no ahote tax iria ikoretwo andũ magĩtio inyihanyihio no ikorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno. Rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ, Akenya aingĩ marenda mbeca njiganu igaĩrwo honge ciothe cia mĩhang'o ĩno nĩguo ndĩkanakorwo na gĩtithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa President Raila Odinga nĩ acamanĩtie na anyiti itemi matiganĩte sector-inĩ ya wendia wa maguta kũrĩa marĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria bũrũri gwĩthema na thĩna ta ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ wa maguta kwaga cienderio-inĩ itiganĩte. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ kambuni ya Kenya Pipeline ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bũrũri ũrĩ na maguta, makiuga atĩ thitoo-inĩ marĩa kana makuigana thitoo-inĩ marĩa mangĩhota kũhũthĩrwo nĩ Akenya mĩena itiganĩte ya bũrũri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Mushini munene wa Nairobi ni kuo Raila Odinga atafanĩte mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte a sekta ya wendia wa maguta itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa gũcarania na maguta. I'm happy that at least the government has now
responded temporarily, and that is going to help ease the suffering of our people for now. The only thing I can assure Your Excellency is that Kenya Pipeline is full of product. I don't know where to take it. As we sit here, I have 200 million liters of PMS. I have 160 million liters of diesel, and I have 60 million liters of jet seated. Kuringana na Raila ni hari bata wa thirikari gucaria njira cia kwihariria mbere ya thina toyo wa wagi wa maguta weyumiritie ringi guku bururi-ini na guthararia mihango ya uthii. I think that all the stakeholders in this industry need to sit down and work out a more comprehensive program of how to deal with this kind of situation in the future. Maya magithiaga na mbere murigo wa gucarania na maguta uria ukoretwo gumeire a Kenya miena itiganite riu urorete gukinya muthia thutha wa inyuiro itiganite iri tarari na maguta kwambiriria kwamukira maguta ona gutwikane na ithimi nini kwa muhiano kinyuiro giki gia kaunti ya Naikuru. Yera ke njuge hari thiko icio ithatu Nejagita maguta biu ingekamura kuhingana ni ngoretwo tuge o muthenya o mona ngithukuma 1,500 muthenya 2,500 riu ngona ndina hathara ya 4,500 iria batie gukorwo nyingiritie riu nie hakwa hari ihoya korwo no kwitikirio maguta no moke kwa wingi na ture mwana wa ture ciaro turore wega hathara tuonete muno tondu tatha ici andu ona wathi gukwira mundu handu ha ciringi 50 ukumurihi igana ri ni mararega tondu mauga maguta president ni arasainire maguta ati matikuri hogu riu gakora ikara raini-ini mathaa ta meri kana matatu gakora ndurateithika mathaa macio matatu waigana ni ungithuthukumite maguta na kono nokotiri ri kaba makoro maguta mongereirwo na kono mekuo tatha ici kuma mandire dithiete wira na wira wakathumagira ngari na garama yako ni nene muno kina ya thiko imwe ko garama nene muno kaba maguta makoro meho na mongererwo. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga aikari aria makoretwo magomeirwo ni thina wa wagi wa maguta kwa ihinda ria thikũ ithatu riu maugite mwihoko wao ni ati mihango ya wendia wa maguta ni igucokereria ta mutugo amu riu thirikari ni rikite kuriha thirĩ uria ukoretwo ugicungiriria gukorwo na thina uyu. Mundu ni ararara petrol station-ini wetereire maguta na gugatuka na gugakia no kaga ukero we uragura tu maguta tunini ona ndukwenderio ucio niguo thina uria turahitukira riu ni tura expect riu ni undu president witu ni akiuga tuheo bia cia guteithiriria maguta ni cigututeithia getha tunine jamu iria iguku tondu andu nginya kibikibi thaa ici mangireka mabiacara mao but it's quite tricky tondu haha magite mathaa nigetha mone maguta riu ni tura expect ni megutucenjeria na gukorwo kwega. Thina uyu wa wagi wa maguta utanyitwo guthira muthia-ini wa kiumia giki amu kuri na mwihoko inyuiro itiganite iria irahingitwo ni kuhingurwo tondu thirikari ni rikite kuriha thirĩ wa endia a maguta uria uracungagiriria gukorwo no nyihu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tũgĩcokereria nĩtũkũhe rũgano nĩ Gathoni wa Njihia rwĩgiĩ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia wamũrani. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise,